Ũrĩithia wa ngũkũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno nĩ arĩmi aingĩ arĩ ta njĩra ya kũhotithia andũ kwĩmathĩra ũboco, no arĩmi aya magatũngana na moritũ rĩrĩa irio cia ngũkũ ciagĩa goro na urimi wao ukahatĩrĩrĩka. Biashara ya kuku ni biashara mzuri, mtu akiangalia vizuri, lakini ubaya ni ukicheza ukuwe na mismanagement, ugonjwa ni mingi na inaweza kukulia stock yote yako. Kwa hivyo lazima ukuwe umejipanga vizuri, usafi na kusije kukakuwa na kila mtu ati anaingia kwa boma. Zakari Munyabura ni mwe wa arĩmi arĩa marĩithagia ngũkũ, agatũtarĩria maũndũ maigana ona megemani na ũrĩithia wa ngũkũ marĩa mangĩhotithia arĩmi kuunĩka na ũrĩmi ũyũ. Juu ya hiyo tatizo ya kuwa tunauzua chakula ambazo hazikuwa mzuri, tuliuda kikundi ambacho kinaitwa Kiambu County Poultry Farmers. Sisi tumeshikana wakulima ili tuweze kujitengenezea chakula. Tuko na daktari wetu ambaye anaenda anakunya na formulation. Mũrĩmi ũyũ akauga ona thoko ya matumbĩ na nyama ni ũgwati na haa ona makori ya thirikari kũmakuatha. Tegemeo kubwa na serikali itusaidie ili tunapolima kuku ama tunapofuga kuku, hizi mayai zinatoka nje ama nyama za broilers ambazo zinatoka nje wasilete. Sisi tunaweza fanya production ya kutosha kwa sababu tuko tayari na tunajua kuku ambayo ikiangaliwa vizuri inaweza ajiri watu wengi sana. Kwa ihinda rĩrĩ arĩmi a ngũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgieka nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũcindani mũru kũrĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie thoko-inĩ ya matumbĩ na nyama cia ngũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha ya wonjoria, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.